agite oxygen utangihota kuhuhia nduka ni ura imagine mundu ucio agathie akongania mbeca iria ciothe ciageirwo gukorwo kigura mitungi ya oxygen ya andu arwaru mari Kenyatta na bagathi maya ngai na ngai amone agathie na ciagekira bagi uri ongi nake agathie agakuwa ciothe cia dawa cia arwaru cio a covid ndigukimutwira to ngai wa moyo akirio giteini no rekei tukorwo andu mareciria na marakorwo mageciria uhoro wa andu ari angi njuge ungumania ti theru nima na gutire muici mwega muici ni muici na ndiretikania na Wambui kani muici wa KEMSA kani muici wa kuria kungi muici ni muici na njuge andu ni matige gukorwo makienda muno kana gukorwo no koroku uri iguru muno tondu uhoro ucio ni wadurire muno na ndirakiuga kuri uici mwega uhoro ucio wa KEMSA na no tugietereire tukione andu acio kana ni makuerwo ikinya aiko mundu ti theru no athie aiye na nikio ndauga kinya kindu ta KEMSA nikiageirwo gukorwo gitari na monopoly kana koneta county ya Mheshimiwa Wambui ya Murang'a ikaheo independence ka gukorwo makigura dawa ciao kuria kambuni ingi tokinya tukoragwo tugitagirira giria dawa kuma KEMSA na kundu ta KEMSA ni turamahe mbeca nyingi muno na gugakorwo na watho ati andu a KEMSA no mageirwo gukorwo magitwara dawa in 47 counties ngona ni gwageirwo gukorwo na watho urauga reke o county ikwe kigira dawa ciao kundu kungi akonita kuria Murang'a matingia kundu kana matingiaga kundu andu magikorwo makigira dawa ciao tokinya metagire cia kuheo ni KEMSA kuo ngauga mawatho maitu ni mari na gap na kuri policy twageirwo gukorwo tugithondeka even at the national level na no njurie your woman rep Honorable Sabina tondu niwe chair wa health maundu ta mau akorwo akirora especially uhoro ucio wa monopoly kana kuga KEMSA no kinya no yo yagerirwo gukorwo kiheana dawa kuria county ciothe okay gugwe kwatia ni tondu discussion ni ati ni kuri GM no tondu ndaigwa na mushino muici uruna tariki koretwo githina wakura na ungumania ni koretwo ngigwa andu makorwo makirugamio bawino kaigwa ihi uyarahurwo tondu wangania uyarahurwo andu ale memwe ore matirahurwo gugwe kwatia institutions tali wakorwo ni ta EACC ukona iri na kindu kiria kwenderera kana gukorwo ni maraegemea upande fulani tarugo na gwitu county mundu wothe utari mwena uria wagereire fairo cito gacikora EACC wako gicaririo tumathina angano wathire angano wekire tumathina gukaga gukorwo na equity kana uhoro wa kuiganania mundu wothe ati maina umuthi ungirugama na uma kana urugame na undu uria urona ni wagereire no akondura egemea upande fulani ukona muthenya wa rucio ni wahingurirwo kesi ona kesi itariho ugo reke njuge institution citu cikorwo cire independent cikorwo cikirumirira oma na ikorwo igisafu all Kenyan na uhoro uiganaine makomatie kwegemea Wambui kana kuniegemea matuigana ni ithuothe because ithuothe tuli Kenyans ni undu ringenda kuga ni kuga atiriri uhoro wigi corruption ri reke tutiga gutindo ugikirwo siasa wa mbere tondu riri mundu uyu hindi iria athie aia kigena kiria ietari ucio wa KEMSA ri kana uri ongi kana korona wa KEMSA ni ngoragwo nduga ni ndimwena wa Uhuru na ndigiconokaga ni gukiuga no hindi iria guoka okorwo ni corruption eho ona angikorwo ni mundu wa Uhuru ni ndingirugama nake njuge ati mundu uyu ni tondu ni wa Uhuru nikio kiratuma hurwo ni njugaga mundu ni athigo na hau niho twagirwo ni gukorwo twagirwo gukorwo tugiseparate uhoro wa siasa no uhoro wa corruption reke mundu athigo tini reke mundu athie okorwo ni kwa DCI etwo reke mundu athie kuria guthi akue murigo ucio wika angigokorwo innocent na ni marauga judiciary ni njegari ithe thaici andu tanga marauga thaici judiciary ni njega reke tutige kugonaga hindi ri ithu twa favor uhoro uria tukwendaga wahituka judiciary ni njega hindi ri uhoro utanahituka tutakwendaga judiciary ni njuru riu reke twekorwo tugiseparate tondu reke ngwire mundu uri gukoma thibitari age oxygen ti andu acio uraigwa mekure iguru ona ti relatives ciao aitu no ithu macokaga kuria macinani gutwita tuharambe gutwita ki oithu no ithu ndiramakania kana ni nyina wa Kamau kana ni nyina wa Njoroge no koragwo kuria macinani agikata koguo horo wa siasa tutinde tu politicizaga muno horo wa corruption no I wish no tureke honge icio cirerwo ona korwo honge yo ni iri kana ogoro ni Wambui umuthe watwa EACC ora ni ndanatwaro
reke thiĩ ndĩtetere. Anita rũcio watwaro reke thiĩ ndĩtetere. We kama utiga gũtinda ũkĩingĩrĩra gũtinda ũkĩmenya Anita anyitwo nĩ ũndũ wake. Tondũ hau nĩ rutwa ingĩria Wanjikũ agacokio na kũrĩa thutha ndaramenya atĩrĩ twoka gũkũhenia no ndawa rĩ no yo rĩaga. Niĩ hakwa nĩ ngũgĩkorwo ndĩ na ka insurance gakwa. Gwatuĩka kwĩna kĩng'ũkire ngũthiĩ na thondekwo kana ona nyendie gakari karĩa ndĩrakĩheirwo na ndika Anita nĩ arakĩoire. Aca nĩ ndiarĩ kuo. Na korwo tuĩka mbeca icio nĩ mũgũcokia. Ndĩragũtuĩka koguo nake ndĩgũcoka. Reke ndĩke Anita no gũkũ. Nĩ ndiarĩ kuo mũthenya ũcio. Niĩ no nyende kwarĩria andũ akĩrĩma. Nĩ ndakĩaingatĩtwo mĩeri 7 nĩ kĩama ũguo ndakiuga. Nĩ ndĩragĩcokire. Mũndũ nĩguo ndauga atĩrĩrĩ o ũguo kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ Anita nĩ athire igoti-inĩ na nĩ aracokirio nĩ igoti. Reke mũndũ tũtige gũ politicize. Reke mũndũ okorwo nĩ ũraina cira waku ona nĩ wambo idanathi nginya EACC ngarũgama na cira wakwa na ngahotana kana na gũgathiĩ ũrĩa gũgũthiĩ. Wanjikũ nĩ atige gũtinda agĩkuithio mũrigo ũngĩna kũu okorwo nĩ kwĩna corruption rĩ wewe ng'ang'ana na yako. Niĩ no nyende kwarĩria andũ akĩrĩma na ndĩmere atĩrĩrĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa gũkorwo ona ithuĩ twĩna candidate witũ ona okorwo nĩ wa president. Ihinda nĩ ikinyu rĩa gũkorwo twĩna ciama citũ Mount Kenya. Ihinda nĩ ikinyu rĩa gũkorwo atĩ tũtirainithio rwĩmbo rũrĩa rũgũka. Reke ona ithuĩ andũ maine rwĩmbo rũrĩa ona ithuĩ tũngĩina. No mũndũ ũgĩkwĩra tũna mwaka ũmwe tũthiĩ gĩthurano rĩngĩ nĩ tũrateng'era mũno rĩngĩ. Tũtirateng'era tondũ rĩrĩ tũtũrĩte ona kura citũ mũhuko. Gĩthurano nĩ tuoe no gĩgoka 2022. Koguo hatirĩ handũ haratuĩka atĩ nĩ tũrateng'era. Twagĩteng'eria watho wekwo katiba-inĩ after every 5 years kwĩna gĩthurano. Wanjikũ nĩ atige kuona tarĩ mũndũ mũkĩgu. Ndĩero ũrĩa kũrĩ cararũkũ na niĩ ngĩenda kũmera andũ akĩrĩma. Rekei tũcoke nyũmba nini ĩciraga ũtukũ ona angĩkorwo twĩ nyũmba nene. Nĩnjũĩ nĩ tũgayanũkĩte mũno ona korwo nĩ kũrĩa amwe tũgagĩthiĩ andũ amwe magatuĩka nĩ megũthiĩ kũrĩa mwena wa iria arĩa angĩ magagĩtuĩka nĩ megũthiĩ Rift Valley. No rĩrĩ ũcio tiguo ũhoro ũrĩa wĩkuo mũnene mũno. Niĩ ngĩenda kũmũhoya twambe tũcokanĩrĩre tũcire nĩgetha mwena ũrĩa tũrathiĩ tũkorwo tũkiuga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa tũrareherwo metha-inĩ rĩ nĩkĩ o mĩena yerĩ kĩndũ kĩrĩa tũrareherwo metha-inĩ ithuĩ ta andũ akĩrĩma rĩ nĩkĩ. Reke tũtige gũtuĩka atĩ ithuĩ tũgateng'era tũkaigua na gũkũ nĩkuo kũrauma ũboco tũgateng'era no tũtirerwo atĩrĩ tũgakinyĩrwo atĩa. Rekei tũcire. Okay. Mheshimiwa, ngũnengereria nĩgetha tuge kiugo kĩa mũthia tũgwĩka atĩ twĩna mwaka ũmwe tũthiĩ gĩthurano. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko atĩ no tuone mogarũrũku maya tũrenda mbeca ici tũrenda kana nĩ tweterere nginya kuma 2022 nĩgetha tũthiĩ na mbere na. Reke njuge kwaria ma campaign nĩ ta ikwambĩrĩria tondũ ngĩrora ta kinya party primaries kana nomination ya ciama andũ aingĩ magakorwo mambĩrĩrie gwĩka primaries by April. Koguo njuge hatirĩ na ihinda tondũ gĩthurano ni mweri 9 wa kanana na niĩ hakwa ndingĩenda kuongererwo na ndagĩka ĩmwe ndingĩenda kũiya mbeca cia Wanjikũ na ndingĩenda kũhenia Wanjikũ. Njũĩ gĩthurano nĩ kĩa mweri 9 wa kanana reke Wanjikũ acagũre mũndũ ũrĩa arenda reke Wanjikũ akorwo nĩ anogetio ni andũ arĩa marĩ gĩtĩ-inĩ okĩre mweri 9 ainũkie amwe na acagũre arĩa arenda. Koguo njuge reke tũtuĩke toguo ngugĩte hau mbere andũ a kũhe constitution kana katiba itũ gĩtĩo. Ũhoro wa kĩrĩma njuge kĩrĩma andũ a kĩrĩma nĩ andũ ega mũno na nĩ andũ maigaga mwĩhoko na nĩ andũ maigaga kĩrĩko na no magagĩkinyanĩria ũrĩa makiugire nĩ magakĩhingia karĩko. Na njuge Mũgĩkũyũ augire rĩrĩ kanyoni kogĩ gatiakaga gĩtara irigo-inĩ ikũrũ. Tondũ mũthĩ nĩ rũciũ mũrĩmi agathiĩ ateme irigo kanyoni goke gakĩaga gwa gũikara. Koguo tondũ nĩ njũĩ mũndũ wa Mount Kenya na nĩ njũĩ mũndũ wa kĩrĩma nĩ mũndũ mũgĩ ndangĩtĩkĩra gwaka gatara gake irigo-inĩ ikũrũ rĩkũroka rĩtemwo rũciũ. Thengiũ mũno makĩria ĩra andũ a Mũrang'a kũrĩa mũgũcemania. Niĩ ũmũthĩ ndigũgĩkorwo ngĩthiĩ Mũrang'a tondũ Anita nĩ akĩnjĩra ena hurubarũ cigana ũna ekũnengereria ngorwo ngĩikũrũka nacio. Nĩ ngũthiĩ ngĩciroraga kana ũrĩa ihana koguo ũmũthĩ ngũtinda na Anita gũkũ mwena wa Nairobi kũrĩa no tuonanire kĩndũ rũciũ. No ũrĩa ingĩenda kuga wa mũico nĩ atĩ ona ũhoro wa gĩthurano no ũragĩtũmakia tondũ igoti nĩ rĩrakiugire IEBC ndĩkĩrĩ fully constituted na gĩthurano kĩambagĩrĩria mbere ya mũthenya ũcio kinyĩte tondũ rĩu ona mawatho marĩa maragĩthondeka magũgatabania gĩthurano no makĩambĩrĩirie. No niĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ August 2022 nĩ gũgakorwo na gĩthurano na gĩkorwo kĩrĩ free and fair na ngera na ngacokeria mũikari wothe wa bũrũri wothe harĩa warũma rekei rita rĩrĩ kuma mũjumbe waku wa wodi rekei tũkorwo tũkĩthura ũigĩrĩrĩki.
maundu maya monge ni meguka na ni meguthira siasa itiguthira noe Wanjiku tuturaga cycle imwe tugathurana ugatigwo rothi tugathurana ugatigwo rothi reke githurano giki kiroka gikoro kiri no tigana ningirikia no hoe muno thirikari ya ito ya Kanjo o haria mangikorwo county iria mangikorwo mahe kahinda jeshi ya bodaboda ni turona magitweka akumia muno amwe makahurwo muno tari wira kuri andu ari marahurirwo uru muno ona iko mundu cio ni ahitirie reke turumirire watho reke tutige kuhinyiriria andu acio tondu ni tuyo nao no uboco maracaria na toguo twauga ni kahinda koru muno ni kahinda andu mari thina ini muingi muno reke tutwike a kurekanira reke tutwike a kuiguanira tondu kinguki gike gitigutura no giguthira na geithia andu gwitu muno teto ndimwire turi hamwe no tuguka ni tugucira teto yothe o haria yaruma andu gwitu kiandu no ndiroka thank you muno thank you ni wega muno makire ni tondu mahinda manyu ni tondu aguka tucire no tuguthii na mbere na gugicira ni tondu no hindi kiondu giki gia Kiambu koguo thavari no nene kiri mbere itu thank you muno makiria Nonsizi akorwo akiyukia mwaro nigetha akorwo agitutereva thini wa ikereka riu ringi ngatho cia mwanya asante